Kuringana na uthuthuria uria wikitwo, uronania atumia milioni 2 thiini wa gitaro kia Africa na Asia nio magumeirwo muno ni thina wa obstetric fistula. Obstetric Fistula ni thina uria uturaga irima gatagati ka njira ya uciari, mathugumo na njira ya kioro, undu uria ucungagiriria mutumia guthugumira na gwithira kioro atekwenda. Thina uyu ukaga riria mutumia muritu araheo mwana anginyitwo ni ruo makiria ma thiku ithatu. Guku bururi-ini ni gicunji kia 75 harĩ 100 kia atumia aria mari na thina uyu. Duta ni umwe gatagati ka atumia ngiri 3 bururi-ini uria wananyitwo ni thina uyu. Ngikara wiki 3 itekwimenya Kenyatta. Ndaikara wiki 3 after wiki 3 ndajirire kushoka wone hinya no riria ndashukirwo na hinya ngigwa ni ndaikara ngigwa ndi muigo ne ndeciragia ni maito ndiakikane kuri murimu tocio ndatoro mona fistula ithatu ndarwirwo ndaitari akiuga kuna shimo kwa nini ya mkojo. Duta anacemania na moritũ maingĩ megemainie na thĩna ũyũ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga atumia aingĩ maikare mehithĩte mategũkuhĩrĩria andũ arĩa angĩ nĩ ũndũ wa thoni. Mũgeni oka ndũngĩhota gũikarania nake tondũ nĩ kũrigwo ũrahũthĩra pampa. Koguo nĩ kũrigwo maratathi maya maramba thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ make. Na rĩu wathi waikarĩra handũ ta itĩ-inĩ rĩ, ndũkũigua ndũrĩ comfortable tondũ ndũĩ kana pampa ĩyo nĩ kũihũra maturikani gite-ini. Koguo nginya rĩrĩ no ũthire ware ũrĩa mwana ahĩragĩrwo wega, ware iratathi ucoke ware mũrigiti kana kĩrĩa kwara igũrũ tondũ cuka ndingĩgũteithia. Tucemanirie na mũrigitani wa kũrigita thĩna ũyũ Maina Kioro, ũrĩa nĩ ũmwe harĩ 10 thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ mũrimũ ũnyitaga atumia makĩheo mwana, makĩria mwana angĩremera. Hĩndĩ ĩyo aremeire, mwana akoragwo ahihinyĩte ciĩga cia nyina cia ũciari gatagati ga kĩongo gĩake na mahĩndĩ ma nyina. Mwana ũcio rĩrĩa arĩcoka kuma, hihi na njĩra ya kũgucio kana nyina gũthĩnjwo, atigaga nyina na karima gatagati ka njĩra ya ũciari kana njĩra ya mathugumo, na njĩra ya mathugumo kana gatagati ka njĩra ya ũciari na njĩra ya kĩoro. Hihi mũrigitani Kioro nĩ atumia arĩkũ marĩ hatĩka-inĩ ya kũgĩa na thĩna ũyũ wa gwĩthira kĩoro kana gwĩthugumĩra? Nĩ arĩa mahikaga tene makagĩa twana, njĩra yao ya ũciari ĩtarĩ ĩragimara biũ. Aya kaingĩ nĩ atumia maciaragĩra mũciĩ kana rĩngĩ kũrĩa marathiĩ gũciarĩra gũtirĩ na standard njega cia gũteithia atumia makĩheo twana. Angĩ nĩ arĩa rĩngĩ makoragwo mathiĩrĩire through njĩra cia kũgimaria airĩtu. Na mutumia angĩka atĩa kũrigĩrĩria kũnyitwo nĩ thĩna ũyũ? No mahote gũcagũra gũthiĩ thibitarĩ rĩrĩa kwagĩrĩire. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kũmateithia na njĩra ya gĩthomo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩteithia nĩ gũtigana na mĩtugo ĩno ya ũndũire ta ya kũgimaria airĩtu kana kũmendia tene. Mũrigitani Kioro arĩ na motaro maingĩ kũrĩ atumia arĩa mohete nda. Mũndũ nĩ atige gũciarĩra mũciĩ, nĩ athiĩ agaciarĩre thibitarĩ nĩgetha hĩndĩ ĩyo arĩ na ruo rwa gũciara athimwo na amenyeke kana no ahote gũciara na njĩra ya kawaida kana kũbatara gũthĩnjwo. Na angĩrĩkia gũthondekwo, nĩ tũmeraga nĩ wega korwo mũndũ no anine mwaka kana 2 agacoka kuoha nda rĩngĩ. Na angĩoha nda ararĩ na fistula arathondekwo, abatie kũmenya atĩ ona iciara rĩngĩ thutha wa hau no nginya athĩnjwo. Kũhana ũguo thĩna ũyũ nĩ ũrigagĩrĩrio, nĩ ũrigitagwo na nĩ ũhonagwo. Kũrĩa ũhoro ta ũyũ ũngĩthondekekera nĩ thibitarĩ ta cia general iria thikũ ici iretwo level 5 na level 4. No nĩ tũkĩrĩ referral centers ta Kenyatta Hospital. Ti hingo ciothe mũndũ wĩna fistula athĩnjagwo. Nĩ kũrĩ mũthondekere ũngĩ wa kũmwĩkĩra mũbira, nĩ ũguo twĩtaga catheter. Koguo mutumia wothe ũrĩ na thĩna ũyũ agĩrĩirwo nĩ kwĩyumĩria thibitarĩ-inĩ nĩ amu ũrigitani waguo nĩ mũhũthũ.
Murimu wa fistula ni murimu uria ukoretwo ugithumbura atumia riria marikia kuheo ciana. Ni murimu uria kurerikana kana uria wikitwo uthuthuria ni wa urathoni. Kuri atumia aingi meyumiritie ta Esther Duta aria maratara atumia aingi makorwo makiyumiria niguo mathie kurigitwo murimu uyu uria ni wa bure thiini wa bururi witu wa Kenya. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a.